Kanitha-inĩ wa St Thomas Kĩrũgũya nĩ igongona rĩa kwamũra athuri 220 rĩrĩa rĩu matuĩkĩte athuri a ngwatanĩro ya kama a kanitha wa Anglican. Nĩ igongona rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Anglican kũndũ gũtiganĩte na gũkũ Kĩrĩnyaga athuri moimĩte kanitha-inĩ ngũrani na gũcemania gũkũ Kĩrũgũya. Hamwe na mathomo marĩa mathomithĩtio igongona-inĩ rĩrĩ nĩ athuri kũririkana ithenya rĩao maũndũ-inĩ ma bamĩrĩ, kuonania ciongo cia mĩciĩ. Rĩu maũndũ mamwe marahũrwo maratũma athuri mahũrwo nĩ gũkorwo athuri amwe nĩ magire gũkorwo makĩmenya atĩ mĩciĩ nĩho ciongo cia mũciĩ na makaga gũtuĩka na breadwinner. Rĩu mũtumia ndona ũteithio thĩinĩ wa mũciĩ. Mũtumia nĩ wara provide, nĩ waramenya ũhoro wa fees, nĩ waramenya ũhoro wa ciana ũrĩa ikũrĩa. Mũthuri wĩra wake no gũkĩra rũcinĩ akathi jobi-inĩ akathi maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Mũthikabu wa Diocese ya Kĩrĩnyaga Joseph Kĩbũcũa akĩũria atumia arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra athuri na kũmahũra maririkane ithenya rĩao tondũ nĩo makaga mĩciĩ. Nĩ kũria atumia matige kũhũra athuri tondũ it is in public domain ate athuri nĩ marasafa from domestic violence kuma kũrĩ atumia mao kuma kũrĩ ciana ciao. Rĩtũkoria mĩciĩ ya Kristiano gũtirĩ mũndũ ona mwagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Mũthuri ndakahũrwo nĩ mũtumia na mũtumia nake ndakahũrwo nĩ mũthuri. Oho aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũcokereria mwana wa kahĩĩ kanitha-inĩ nĩguo magakũra mehandĩte. Na nĩ twahota kwamũra athuri 270 na twakena mũno nĩ ũndũ nĩ occasion yuma very successful. Na nĩ tũĩ boy child kamwana gaka kanini nĩ endangered kena thĩna mũno, na wĩra witũ ta athuri rĩu a Kĩanglikana nĩ kũgitĩra kamwana gaka kanini, no nĩ tũĩ nĩ mbegũ ya rũciũ. O ũrĩa Mũgĩkũyũ augire kiugo gĩtena gacaũ gĩtina rũciũ, na tũĩ nĩ tũĩ athuri o tũkĩria tũgĩkũraga wĩra witũ nĩ kũmenta kana gaka kanini nĩgetha kegwatĩre gekinyĩre ta kamũthuri, nĩ ũndũ nĩ kamũthuri nĩ gakena mwĩrĩ mũnini, nĩgetha mbara ici tũraigua athuri nĩ marahũra both psychological or physical. Kamwana kamenya position yako kuma ũkĩambĩrĩria atĩ nĩko gakuĩte rũrĩrĩ, nĩko gakuĩte mbegũ na nĩko kamũtongoria ka mũciĩ ona gakanitha kuma okaro kanini. Motaro maya nĩ rĩrĩ ciĩko nyingĩ cia mbara cia kĩmũciĩ ithiĩte na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.